power to live on. I need power to live on. Hinya ucio niguo twagirio gukorwo no me kwi mahinya maingi mahinya macio hinya wa mbere ni hinya wa Ngai na ucio Ngai no tuheaga hinya ngoma ndangĩhota kuheana hinya hinya wothe umanite kwi Ngai tondu niwe mwene hinya wothe nema makaga muno andu makiri horo wa ngoma uria ngoma ekite anga ngoma rekire ngoma ri ona hinya uria ngoma akoragwo naguo kungikorwo ni ariri akoragwo naguo tondu ni ahetwo ni Ngai koguo hatari Ngai ona ngoma ndari hinya uguo kungikorwo Ngai ucio tutungatagira no ucio turamwihoka ucio niwe na hinya wothe ri Ngai niwe tuheaga hinya reke twamukire hinya thiini wa ritwa ria Jesu na ni tugutura ni tondu wa hinya wa Ngai na ni tuguthie na mbere gutura. We are not just going to exist, we shall live ni ndu wa hinya wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Amen. Ukithoma buku ya Koherethuri inyari muhari wa mbere ri na guche ni guthomero scripture because it's very powerful. Koherethu Ecclesiastes 4 and verse number 1, power to live on. Hallelujah. Amen. Koherethu inya muhari wa mbere. Zafadhari Rafael wagikinya hau no muthe ndrona kirathi ni kiaga mutungatiri o mundu ndrona no noti kwandika turandika koguo ni tuthiete wega ni wega muno ni ukinyire Koherethu Ecclesiastes inya Ecclesiastes inya muhari wa mbere. Amen. Hallelujah. Ni turabatara hinya wa gutura na hinya tukuona kuma kuri Ngai. Exactly. Amen. Haya Koherethu inya Koherethu inya muhari wa mbere gicoka ngirora ngiona uria guku thi kwagite kihoto. Igua gicoka ngirora ngiona uria guku thi kwagite kihoto. Aria mahinyagiririo ni mariraga na gutiari mundu wa mo magiriria. Igua gutiari mundu wa mo magiriria. Aria mariraga ri kana aria mahinyagiririo ri ni mariraga na gutiari mundu wa mo magiriria na gutiari mundu wa mo magiriria tondu aria mamahinyagiriria mari na hinya. Taigua gutiari mundu wa kumomiriria tondu aria mamahinyagiriria ri mari na hinya. Riu hinya ungikorwo mwena wa mundu uria urahinyaniriria riu umenye andu aya marahinyiririo ni gutura na kiriro na nikio turuga kiugo kia Ngai kuugite atiriri na ngicoka ngiona uria gutari na kihoto thiini wa thi na aria mahinyagiririo ni kurira mariraga na gutiari mundu wa kumomiriria nundu wake ni tondu uria wa mahinyagiriria mwena wake niguo kwari na hinya. Ngoma angikorwo ati niwe wina hinya aria ahinyagiriria ni uri mathiaga na mbere na kurira na nokio twagirio gukorwo twina hinya wa Ngai. Hallelujah. Ni tondu inde tugikorwo twina hinya wa Ngai hinya ucio ri ukuma kuri aria mahinyagiriria uke kuri aria marahinyiririo na kandi cikagarũrũkanio reke makandi magarũrũkanio thiini wa ritwa ria Jesu ati aria othe maturaga mahinyagiririo reke mamukire hinya aria maturite na kieha na maithori na kiriro na mitangiko na kunyamario ni tondu uria ramahinyiriria no wina hinya reke hinya ucio ume kurio thiini wa ritwa ria Jesu reke kandi cigarũrũkane nigetha tugie na hinya ucio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tutikuhinyiririo ringi thiini wa ritwa ria Jesu tutikurira ringi thiini wa ritwa ria Jesu tutiguthi na mbere kunyamario thiini wa ritwa ria Jesu nondu wake ni tondu ni turamukira hinya na no kio Jesu erire arutwo atiriri mutikaume Jerusalemu no ni mukamukira hinya hindi ri Roho Mutheru akaharũrũka iguru rianyu ninyu ni mugakorwo aira akwa hindi ri hinya waharũrũka Ngai ni oi ati ni twagirio gukorwo twina hinya na ndirenda kwĩrĩa atiriri muthikiriria
kumanagia na utuko wa umuthi ndukuhinyĩrĩrĩka rĩngĩ amũkĩra hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo reke hinya ume kũrĩ arĩa marakũhinyĩrĩria ũke harĩ we na we nawe wamũkĩre hinya wamũkĩre hinya ũcio ningĩ ũmĩrĩrio nĩ hinya wa Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Haleluya. Na nĩkĩo kiugo kĩngĩ kĩrĩa Jesu ndĩrĩa etire arutwo akĩrĩ ametire na akĩmahe arĩa 12 na akĩmahe hinya. Haleluya. Akĩmahe hinya ono hoti igũrũ rĩa ngoma ciothe rekei tuge twĩna hinya igũrũ wa ngoma ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rĩu no tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere gũtangĩka na kuona atĩ hinyĩrĩirio nĩ wega tũkamenyaga atĩrĩrĩ hinya ũrĩa twĩnaguo no menye kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩa atĩ ithuĩ twĩ thĩinĩ wa Kristo na Kristo thĩinĩ wa Ngai. Nema niĩ makaga mũno ngĩigua atĩ mũndũ gwĩtĩkĩtie Ngai atĩ no arogwo ũrarogwo atĩa no ũroge wahota kũrogeka atĩa kiugo kĩrauga mũtũrĩre witũ ũhithĩtwo thĩinĩ wa Kristo na Kristo thĩinĩ wa Ngai. Rĩu ta kĩimagine ũcio akĩenda gũgũkinyĩra rĩ ithe twamba ambe adili na Ngai acoke adili na Kristo arau nĩguo agũkinyĩre no ngĩkorwo ũraikara ũguo no coexist na survive ũguo rĩ mũtũrĩre waku ndũrĩ thĩinĩ wa Kristo na Kristo rĩu hau nĩ hena thĩna no Jesu Kristo atũhete hinya rekei twamũkĩre hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hallelujah. Rĩu we need the power to live on na hinya ũcio umĩte kũrĩ Jehova hinya ũcio umaga kũrĩ Ngai twĩna hinya amũkĩrai hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu nĩ kũrĩ hinya wa Ngai nĩ kũrĩ hinya wa mbeca which is okay very good tondũ rĩrĩ mũndũ ũtarĩ na mbeca ningĩ no mũhinyĩrĩrie tũbeca nĩ twega so we need the power of money. Praise the name of the Lord. Rĩu nĩ twagĩrĩire nĩ kũrĩ na hinya wa mbeca hinya nĩ mwega hinya nĩ mwega nĩkĩo wonaga ona andũ no marũe nĩ ũndũ wa kwamũkĩra hinya. Power, people fight for power. People kill for power. Rĩu wahota kuona mũndũ gĩtonga hena indo ciothe no arenda athurwo gĩtĩ no wenda athurwo gĩtĩ atĩ nĩ ũndũ wa mbeca nĩ power. That power is good. Nĩ kũrĩ political power nĩ kũrĩ money power nĩ arenda ũtongoria you see nĩ kũrĩ hinya wa gĩthomo na gĩthomo no kĩega rĩu arĩa marathoma rĩ amũkĩrai thiĩ na mbere gũthoma na nĩkĩo ũiguaga hĩndĩ ya graduation ũiguaga atĩa I now give you the power to do and to read. Power ni mwaheo hinya koguo hinya rĩ hinya nĩ very powerful hinya wa Ngai hinya wa mbeca na political power ti njũru hinya wa gĩthomo hinya macio mothe we need that power na mahinya macio mothe rĩ matiumaga kwĩ ngoma matiumaga kũrĩ ago matiumaga kũrĩ arogi mahinya macio mothe maumaga kwĩ Jehova Ngai mwene hinya wothe rekei twamũkĩre hinya ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah.